Rune rwimbo rwega muno rwa mundu witagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara na andu aingi ni njui ni mui andu aingi ni moi we na muthikiriria ni oi rwimbo ruru rwo rwa Uturo Muritu wa Joseph Kariuki wa Kiarutara na Joseph Kariuki wa Kiarutara guciarwo Mudogo to Joseph Kariuki wa Kiarutara ni muini wa nyimbo cia muthungutho icio guo cia mataro na itagwo Kariuki wa Kiarutara riu guo ni ruo ritwa ria uini na ciarirwo the early 1960s miaka ya 1960s kiambiriria nirio Joseph Kariuki wa Kiarutara akorirwo agiciara na agikorwo agithondeka rwimbo ritwa riri guo riake ria Kiarutara tondu na magithondeka grupu menara take grupu iria yetagwo Kiarutara Boys Mwanzo mwaka-ini wa 1985 Kariuki wa Kiarutara nirio makorirwo magithondeka grupu ino guo ya wini itagwo Kiarutara Boys Mwanzo mwaka-ini wa 1985 na band ino guo ya aini yathondekirwo kana yaheirwo ritwa tondu kwao nina kurio guo mwena wa Kiarutara Gatanga sub county Muranga county kuguo anake a Kiarutara makioyana anake makirana no tuine magithondeka band ya Kiarutara Boys Band mwaka wa 1985 thutha cio mundu gwitwo Kiarutara ni ambiriirie cukuru wake agiambiriria cukuru kurio guo mwena wa Gatanga sub county akiambiriria githomo giake kuria Gatanga sub county Kiarutara Village School iria itagwo Kiarutara Primary School na kuri ni mwaka-ini wa 1967 nirio akorirwo agithie cukuru uyu guo wa kindu gigwitwo Gatanga sub county Kiarutara Primary School ndio yetagwo Gatanga sub county Kiarutara Village School thaicio gwiretwo Kiarutara Primary School mwaka-ini wa 1967 thutha ucio agikorwo agithie cukuru wa Kiarutara Secondary School na kirikia githomo giake mwaka-ini around miaka-ini ya 1980 thutha ucio mwaka wa 1980 ni akorirwo akiumagara akiuga reke nyumagare gikinye tauni nene ngorwo gikinya guku guo Nairobi mwaka wa 1980 agithamira Githurai kuria athire gukorwo agietha wira kuria githu maikaraga marieri kindu gitego cohabiting athuri aingi na andu aingi riria makorwo makiuma gicagi riria marakorwo magithie kurio guo mataoni-ini gwetha mawira ni makoragwo magietha mundu mangiikaraga nake nigetha makorwo makinyihaniria mathina itiguo thutha ucio Joseph Kariuki wa Kiarutara niguo okiaingire thiini wa thabari yake ya wini. Kariuki wa Kiarutara ni aguciriirio muno ni mundu witagwo the late Joseph Kamaru uria we ari thiini wa industry ino guo ya wini mundu witwo Kiarutara akiguciriirio ni Kamaru akiguciriirio ni Disho uria waumete Muranga na kuri mwaka wa 1984 mundu witwo Kariuki wa Kiarutara ni athire kurio guo studio cire kurio guo Riverori na agikorwo akirekodi rwimbo rwake rwa mbere mwaka wa 1984 ari muini wa mbere kuma itura ria Kiarutara Muranga ukorwo akirekodi rwimbo ruru guo no ririkane Kiarutara badu kwa badu ni kuria kundu gwitagwo Gatanga na Gatanga ni kumete aini aingi muno Gatanga cash crop ya Gatanga ni wini ugirora mundu ta the late John de Matthew mundu ta Timo na Boru nake kurio guo ni kuma kurio guo Kiarutara na thafari ya wini ya mundu gwitwo Timo na Boru kwa ni kurio guo Gatanga na thafari ya wini ya mundu gwitwo Kiarutara ri ya beriria rio kurio guo kanitha-ini ari guitarist ari mundu wa gukorwo akihura guitar kurio guo kanitha-ini wa Kiarutara na ni akorirwo akiina no igwa aruta track yake ya mbere mwaka wa 1984 no ni athie na mbere na gukorwo akiina no bado ndari anamenyeka no mwaka wa 1990 ni akorirwo akirekereria track ni akorirwo akirekereria rwimbo ruria riu rwakorirwo rukimuhe kindu gitagwo boom rwimbo ruria rwakorirwo riu rukimupromote rukimuikia mbere na ni rwimbo ruriko Wera dutaga, dame nyaga, koruta wera, siana neikota, ninge siana.
Ujetere twale kerioru Detwa nepokyo Nikegotire Takoria mwana Wira ni wira Wejembe na wakarambu ni wira Nagwo ni wira Ekuyo ibire Utire moyo Tainyarodhea Dawa Joseph Kariuki wa Kiarutara. Rwibaruru gwa rwake ruru rwetagwo Wira ni Wira. Rwibaruru gwa Joseph Kariuki wa Kiarutara rwetagwo Wira ni Wira. Ni ruo rwako rirwo rukimwikia mbere mwaka-ini wa 1990. Na thutha ucio mundu gwitwo Joseph Kariuki wa Kiarutara ni ainite nyimbo nyingi muno agakorwo akirecord album makiria ma 25 na akorwo inite nyimbo makiria ma 180 iria andikite kuri iria andikite atainite na kuri iria riu ainite na imwe cia nyimbo iria ciuikaine muno cia mundu gwitwo Joseph Kariuki wa Kiarutara ni rwimbo rurugwo rwetagwo Uturo Muritu. Ni ari rwimbo rungi rwetagwo Reke Turimwo ni nguru thakite rwimbo rugwo rwa Reke Turimwo kwi rwimbo rungi rwetagwo Ciumbani kwi rwimbo rungi naruo rwetagwo Waruhiti kwi rungi naruo rwetagwo Barea Mwenda Njeru Barea Mugwa Hari Gutema Ngimutemai kwi rwimbo rwetagwo Barea Mwenda Njeru na ni kuri rungi rwetagwo Wetirimie Naguo na nyimbo ingi nyingi ainite na ni kuri ruria ruinagwo No Ngainukia Itara na No Ngainukia Itaha Nairobi ni Kiawara kwi rungi ruinagwo rukerwo Boy Thinago ria ojoragia ke koigwa doragia eda ciaragwo wake kava inge ciarirwo maitro inukio theri kwiri baru rwetagwo Boy Thina kwiri ngero inagwo ciaku ni ngae riri ihenya mukuona tutemete tukarekia wa muro urio gukira tene na ni ari rungi na ruo bado ruinagwo goria ndarirwo ni cia rune ruo rwetagwo No Ngainukia Itaha kuri na rungi na ruo rwa Kiarutara ainite rwitagwo Nyaguthie ndari rwitagwo Nyaguthie rungi na ruo ainite ruinagwo ati arata kwa mburi ndiunikaga nyoju yunikaga iria njega ya igongona kuigwa tene yani rwimbo rwetagwo Bye Bye yani koja mburi na rwa thie na wega na ni ari rungi ruinagwo oi mwendo asoni ni nyimbo nyingi muno mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara akoineire na rĩu nyimbo ciake ungikorwo gicithikiriria cikoragwo cikiaririria maundu maria makoragwo makihutia andu muturire-ini wa everyday muturire wa o muthenya ni akoragwo akinira maundu ma politics kwiri boru ria rwake ruinagwo Shirigithagia turi cui no ire tumo na igotureke kimenyithia kimenye na kirigwe tole arigeto ni tweathire tune ni rora ngoria njogu meno aturia njege kyo karwanake matimo wishohagia na goishi wina cio no ituike tuho warohiti ndwehere yo ni political riu ni rwimbo political okorwo ni rwimbo tarurugwo rwetagwo nyimbo cia wendo rwimbo taru Mwendwa Asoni Nyaguthie rwimbo rurugwo rwetagwo Ani rwimbo rwetagwo ati rwimbo rwa Ani kuri rungi ainagwa part 2 ya ruo yugaga Kariuki no korwo muria thini thoguo ndangiaga kinyagia ngenyi kauta gishonoka ni kwira thuri maingire Kariuki no korwo muria thini thoguo ndangiaga kinyagia thuri na nyimbo ta icio cia kindu gitagwo mapenzi na nyingi ni akoragwo na nyimbo ingi icio gwo cia kuga oppressing the poor aria marakorwo makihinyiririo okorwo ni itonga andu aria mene wathani-ini magakorwo makihinyiriria muthini okorwo ni rwimbo taru uguo rwa Waruhiti ehere muharati-ini nigetha mburi icio ne cumbi we urakigiria gicune na ndungicuna na maundu ta macio na nyimbo icio gwo cia mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara kwi hindi Kariuki wa Kiarutara athiete riuriro athiete exile ni undu wa gukorwo akiingirira thirikari ya President Daniel Moi kwi hindi ambite gukorwo akimenya ni ndaingirira thirikari ino guo muno na akimenya mambo si mazuri na agikorwo agikatia na agikorwo akiamba kura kidogo riu ni acokereirie ari around no athie na mbere kuina very strong very energetic
na no athi na mbere na gwika performances mundu ugwitwo Kariuki wa Kiarutara no arathi na mbere na gukorwo agika performances yake no araina na andu aingi ungithikiriria muini uria yukiriria ni ukuigwa muini akiuga nie ndirakorwo ngithie na mbere kana nie mundu uria wanguciririe kuina ni Kiarutara ni nyendete nyimbo cia Kiarutara wathikiriria interview kaigwa nie ni nyendete Kiarutara wathikiriria Kimondo nie ni nyendete Kiarutara wathikiriria Dagitari ni nyendete Kiarutara wathikiriria Jimmy ni nyendete Kiarutara kundu guothe wakorwo ugithie agatuika an inspiration kuri aini aingi muno aria marakorwo magiuka thutha-ini. Kiarutara is married, ni ari mutumia nena ciana 4 onacio iria cirakorwo cikioerera njira inoguo ya kuina. Joseph Kariuki wa Kiarutara na rwimbo ruru ruguo rwake ruruguo ruruguo rukoragwo rugiukiria mundu o wothe nginya uria wi hari uguo cina tabu-ini ruruguo rwa thako no nginya ariukira na mundu ainaga kiugo gwa kiugo